Rĩrĩa Kenya marathie na mbere na gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, aciari arĩa maraingĩria arutwo ngirĩndi-inĩ njerũ ya 10 marahoya thirikari gwĩkĩra thaĩrĩra marĩhi-inĩ ma secondary ĩno ya igũrũ. Subsidy gĩthũngũ ndiũ kana mamĩtaga subsidy, no rĩu kĩndũ kĩngĩhota gũtũma bithi itũ yũke thĩ ũndũ mũciari angĩhota ku afford kana kuhota kurĩra ciana ciake, tondu ni ugukora ta riu ona ciana nyingĩ muno rĩngĩ ihĩtũkĩte wega no kũringana na atĩ ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Atigakĩongerere bithi o rĩrĩ tũrakĩambĩrĩria ũndũ mwerũ, na nĩ ũkuona ciana nyingĩ no ikĩremererwo. Ingĩhoya andũ makorwo makĩrorwo mũno mwena wa mũhuko. Oho magĩthingata ũcagũri wa mathukuru maya wĩkwo kũringana na ũrĩa mũrutwo arahĩtũkĩte, gũtekũmakania kana ararĩ thukuru wa mũingĩ kana kĩũmbe. Ũhoro nĩ atĩ gũtirĩ mwana private na gũtirĩ mwana public. Mwana nĩ mwana, koguo matũrorere hau na no tũigue tũkenete mũno ithuĩ tũrĩ ta aciari arĩa tũrathomithagirie private primary. Ambacho kilinihimiza kuchagua path ya STEM ni kwa sababu nilikuwa na the interest of doing sciences. I want to do pure science because I want to be an orthopedic surgeon. So I think I'll be doing science, technology and computer. Maritio ume cukuru-inĩ wa Kabati Flyover ũrĩa nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩu, itemi mathomo-inĩ maya makĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa CBE. Out of these 57, 32 of them got exceeding expectation 1. Out of the 57, we also had another 12 learners getting exceeding expectation 2. 10 of them got meeting expectation 1, and 3 of them got meeting expectation 2. The input of the ministry was invaluable. Nĩ tondũ nĩ manatwĩta magatũthomithia ithuĩ enyewe, magathomithia arutani aitũ, ona aciari nĩ maragĩrio maũndũ-inĩ macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.